tukunyite ogeni rege karibu tena tutigirire haria gukwiragwo Mwangi ati ni guikagia ni kugaragia kuhoria mwaki ndwakirire buke no maumo maheni ma Kimani wa Icung'wa rekiru tuigire direct ingi ikurehe mwaki muno kuria county ya Nyeri muthenya wa muthi mundu gwitwo Mutahi wa Kagwe ni yumirire na ugati ni kurugama giti kia governor kuria Nyeri ndiwe kana Kimani ni ukuona kutari kundi gikirire be uko gigia kana ningi makiria wabera gacurire kanjuga ku ni uthoni ciotho ni ndingiaria muno ni kuongoranete declare interest kuguo njamba declare interest njuga ku ni uthoni kuguo ndina thoni aingi muno Nyeri ndingenda kwaria cia Nyeri muno na uria ingeka no kwenda kuwish Mutahi na aria angi othe mararugama thiini wa Nyeri no nguhe cia gwitu Kiambu wega makiria kwi Nyeri kuguo no nyendeire Mutahi Kagwe ni murata wakwa wendi mwega Dr. Gakuru ndimoi no ni ndathomete manifesto yake ya 2013 na ngona ari na mutaratara mwega wa uria ndagwika na economy ya Nyeri ni njui gwiciria Rigathi murwanyina na Nderitu Gachagua ni areciria kurugama nake na hihi no akienda gutwarithia wira uria murwanyina ararutaga kuguo no ndimendeire all the best na njuge may the best man wish na ngirikia gacuri he kaundu Mwangi kugwetete mbere gakuga aria marauma ciama ingi guka kiama-ini kia Jubilee ona utwika Mutahi ari kiama-ini kia Jubilee ati ni atongoria maroka na no nyende Mwangi amenye ati atongoria muno ateti marumagirira andu koguo ona Kwale ona Kilifi ona Taveta atongoria makiuma mararumirira kana marathikiriria na guku rungu ground uria ramera na ni kuhiu no mwethire ndiogera mugwetha kuhoria no ngumenya no uricoka hau no nginya Mwangi Nyeri ni kwanyu na mwaka wa 2013 wahiuhite na riu kwana gukuhiuha makiria thutha wa Mutahi Kagwe kuingira thiini wa kihiki twitahitano giki thiini wa mathabu ma kura ma Nyeri Mathira na Kieni ni cikoragwo ciina highest voting population na koguo mundu wa Mathira arugamite governor akoragwo ari mbere muno thiini wa kura Mutahi Kagwe auma mukuru-ini I think mukuru-ini kindu 40,000 40 to 50,000 ni tanduru ya Mathira koguo na aumanite na andu othe a mukuru-ini ri mundu ungirugama kuma Mathira ni agukorwo ari mbere muno nake na andu aria mathire andu aingi a Mathira nio macokire magithie guceto Kieni koguo kura ithie itwaranite kuma Mathira ithie hutanitie na andu a Kieni koguo nitukwenda kumenya ka Rigathi ni akurugama tondu angirugama ni aguthukia mathabu macio ma Mutahi no nake Rigathi arugama ri no mwaka tombe tumenye nake Ephraim Maina arenda atia Nieruga kuruguria kioneki kia gutwika senator riu tondu Kagwe ni uma senator ri arugama senator ni agukorwo ari very very viable no coke umenye ningi tutingikioya tuwe senator wa kuma Mathira na tuwe governor wa kuma Mathira koguo mwe wao no mwaka kanywa mai riu tutiwe kani urio ukorwo ri kiria no ria gatatu ni ati riu twina acting governor na andu maugaga ni mundu ahana Kibaki uguo andu maugaga mundu tari siasa nyingi mundu mugi na muruti wira riu thiini wa mieri ino itigarite ri tutiwe kana ni arauga ni akurugama nake ni arauga ni arukurugama ota gukinya handu tondu andu ni marakenegana muno ati uria kiria ira operate ri county government riu tutiwe kana nake ni agukinya handu twikinya githurano andu meciria atiriri uyu utena siasa nyingi no kuonwe maguthi nake koguo ni kiundu very difficult kumenya haria turi riu nginya maundu macio mothe mambe mamenyeke KJ ndiwe waikia ndurumeni yaku urona kuhana atia kuria Nyeri na miario mikuhi muno nima ni gukorwo na timurano Nyeri na ona ungirora uria gwathuranagwo mwaka wa 2013 no wone uria andu acio makoragwo magiciria ge siasa na kaingi ni kundu kumwe ungiuga effort ya candidates ni muteithagia personally tondu ungirora ta undu ucio wate Ndagitari Gakuru ari na kiama gia TNA na TNA ni yathuragwo no ni undu wa personal effort na maundu mau uraigwa makigwetwo ma namba iria iroima na Mathira
ugakora ati Governor Gachagua ni ahotire guthurwo no ogithurano giukaga na dynamics yakio iyo ni 2013 riu turorete 2017 utare mathabu mau mothe marerwo urore ati he kurorwo honeke kana hari na keraniro kariho kana mathira noyo egucokerio Governor kana Governor iyo no irorio kungi na kirorio kungi iragwo igitunywo kiria ni kagate gaikirio mungu riu gutuike no wone kaundu koimira uria turona maundu magikika thiini wa county nyingi kugie na negotiated democracy no ni urona o muteti ni arenda akorwo oigete ni ndirarugama niguo obo ni haga negotiate kaundu ka negotiate eho thiini no tuge candidate icio ciothe ni candidate cia andu mena uritu muno ogo ni Rigathi uratara hau is a contender Ndagitari Gakuru menya he is a very formidable contender ogo ni Senator Mutahi Kagwe is a very formidable contender wa Maathai Governor wa Maathai and even wago kututiwe kana ni egucoka so I think Nyeri nitukuona matana kinya haria karurigine onogo ni nomination ya kiama wahota kuigua meta na macokanire ndudu ona macire uria mangigaya ite thiini wa county itiria igukorwo thiini wa negotiation ite cia county utare gite kia governor kia deputy governor kia senator na kia women rep haya nake nyigerie Veronica thiini wa discussion ino na kai haha niho we gukorwo no horo tondu andu othe mararora nominations cia Jubilee tondu othe marakiuga megukirugama na tigiti wa Jubilee na nikio ngwenda riu tuingire thiini wa direct yo yegie nominations taru wona Mutahi ni arugama na Jubilee Dr. Gakuru ni arugama na Jubilee na acio angi ha no he no horo tondu mariga ithurano ici cia wamurani cia Jubilee kana nominations ciaga gukorwo citari free and fair ingenda kuga undu wa mbere atiriri ni turona Nyeri candidate yari othe aspirant yari othe marenda kurugama ona acting governor othe ni heavyweight ni andu itha Mutahi Kagwe akoretwe senator koguo no auge ni uyu uria angineo miti ya Nyeri Rigathi ni akoretwo akiwork very closely na Governor Gachagua koguo nake no auge ndina knowledge ya county no muno na acting governor nake ena added advantage ya gukorwo ni agia na a few months na no ituike advantage na also no ituike disadvantage itondu tari wangikiaga ku perform wega ri nake ni akukorwa aheana bit of a scorecard ya kuga ndeka wega kana ndeka uru na kwina Dr. Gakuru na kwina hihi ndikyo kana Wanguku ni agugiuka na Ephraim ndiraigua nake na arenda hihi giti gia Senate no uri ingenda kuga atiriri haru ino yothe ri iguteithoranirwo nomination ini no re Jubilee ifangite horo wa nomination andu aria othe macoketie maratathi mao ma nomination Jubilee party magiuma open to Kenyans mamere experience yawe koletwe hana atia moka secretariat hihi ni monete kwina mabadiliko ma uria idwe twifangite kinya process iria irahandu maratathi macio iramahandu with a lot of integrity ikamahandu akorwo kinya ni line basic woka to uria woka mbere ni urasavwo agacoka kwetu tondu tunini turia turenda kuonia andu turenda process ikota guthomeka process ungihota ku define process ungihota kuga turorete haria na uria twifangite kemeka Jubilee no nduria wagire gukorwo ugikenia members yaitu muno ni atiriri mutire mundu umwe epeke akahota ku determine ati icongwa ni kuheo certificate kana de kuheo egukorwo a concerted effort by a certain group koguo ni ndenyoiki ta secretary general dikahota kuga ati tukune Paul certificate tutikunengere icongwa no kai Veronica tondu mwereire andu ati IBC ni gutongoria ithurano ici cia wamurani na muthenya uria ndirari haria secretariat muthenya ungiri ndiraiguaga andu makinyumbura guku thi makiuga riu ma ako IBC tiga kwa irona ni atiriri irona ni vision ya Jubilee uria koretwo isetete high target on uria nomination ciagirire gwikwo intention niyo itu tukareka ithomo ngoro citu cia nomination tukareka ithomo ati our target ko IBC no itikire iwak na Jubilee tutire na guoya wa kwira IBC oya nomination nino iyo niyo list ito ino niyo party membership register ito thie kiharo turanire nomination o make sure mundu wothe niyo ka polling station
tondu kuma riria twambiririe kinya gwika by election mungirora trend uria twikite nomination cia by elections tuciikite tutaragira kura polling station ota IBC personally tukoragwo eri trained to make sure it is verifiable, it is accountable, ni kindu ungimenya. Koguo ingenda kuga atiri tubangite gwika free and fair nominations na twakorwo kwina kaharo kana muthundukanio toyo wi Nyeri ni tukahota guteithurana andu na kumahe process magetikia. Mwangi kwanyu ambe nikuo kuhiuhira makiria tondu murugite ni mugwika joint nominations ODM, NASA, Wiper, Ford Kenya, ANC. No ndiraigua andu makiuga ithuĩ tukarogamia candidate aitu kai kirahiuhire ngwatĩro kuma tene niarĩ 2015 rĩrĩa kwambĩrĩirio ũhoro wa ciama gwatukire tugerie mũno tukorwo twĩna ciama igĩrĩ bũrũri-inĩ na ona hingo ona kondi nĩ augaga nĩ recirio ũhoro ũcio na nĩ kwarĩtio no tũkora nĩ kũrĩ na discussions irathiĩ na mbere andũ kuona ũrĩa ciama icio ciothe cingĩnyitana cituĩke kĩama kĩmwe no twathiĩ na mbere after some time tukiona andũ a Kenya matirĩ marakinya hau tũtirĩ tũrakinya handũ ha andũ gũkorwo atĩ no ciama igĩrĩ ingĩkorwo ciĩkuo na reality ĩyo also nĩyo rĩu Jubilee nao maraface tondu the other day Tuju nĩraugire andũ aha nĩ hahiũ no mũhaka tũcarie ciama ingĩ tũkũruta wĩra nacio na nĩ kũratuĩka nĩ magũpropose no ũrĩa ũraugire warora reality ĩngĩ nĩ atĩ rĩu PNU nĩ yacokire na nĩ na andũ maroma Jubilee magathiĩ kuo DP no maroka ũguo reality ĩrĩa ĩho nĩ atĩ nĩ hinya mũno gũkorwo Kenya kũninĩra gĩthurano harĩa nomination especially area with strong to nomination na ndore mumaga nomination niki kindu 20% ya ndore makahura kura kuni andũ anini mũno magwĩtĩkĩra atĩ rĩu ndigũtuĩka MP tondũ andũ arĩa maumirire kuga atĩ kana ndigũtuĩka MP kana ndigũtuĩka MP ni 10% ya arĩa makahura kura yacoke na 80%. Mwagireke gũtinia na mĩario icungwa KJ kiugo kimwe ndegwa mwena mpango wa kando Jubilee nigetha andũ arĩa mekũigua ta mekũrehe thĩna morire kũu wa mbere icio nĩ ciugo cia Mwangi ona arekĩra Tuju kanua to Tuju ndanaria ũhoro wa ciama ingĩ nĩ kuga rauga mũndũ othe ũngĩenda kũrutithania wĩra na Jubilee tũtiregete mũndũ arutithanie wĩra na Jubilee no Jubilee ndĩrĩ na atĩ kĩama ĩrauga gĩũke na kĩngĩ na ngwĩciria ĩyo nĩ very clear wakĩrĩ nĩ ũrĩa Mwangi arauga atĩ 2015 rĩrĩa kwaririo ũhoro wa ciama kũnyitithanio wa mbere Mwangi ngũririkanie ti andũ angĩ maririe nĩ Jubilee nĩ President Uhuru Kenyatta na William Ruto maugire mekũnyitithania ciama ciao na nĩ ithuĩ twamwĩraga thĩinĩ wa Jubilee ona inyuĩ korwo mwetĩkĩra muone ũrĩa tũrenda gũtransform mũhũrĩre wa siasa ũrĩa tũhũraga tweherie siasa cia kabira gaka nĩ kama ga kabira ĩno gaka nĩ ka mũndũ ũrĩa na kabira ĩrĩa tũnine siasa icio ti andũ a Kenya maregire gacuri nĩ atongoria a ciama cia kondi maregire tondũ ciao nĩ biacara reke ngũrĩkĩrie na hau ici ciama ciao nĩ biacara mahũraga na nĩkĩo ona thaa ici matingĩtĩkĩra atĩ joint nomination tondu President Uhuru Kenyatta na William Ruto ũrĩa mehete Secretary General witũ haha a free hand President Uhuru Kenyatta nderaga ũrĩa gũtwarithia kĩama ahetwo a free hand no aya nĩ biacara nigetha tuhinge directive tondu rugatha twarire KJ kiugo kĩa mũico wewe na mwihoko ati Veronica na Jubilee ni magatongoria nomination na njira njega ndagika second 10 ungiona mundu arugamite na kiama ena mwihoko ati thĩinĩ wa kiama kiu ni ekuona kihoto na kihoto ni kiriku ni ati kiama kiu ni gĩgwĩtĩkĩra mũgambo wa mũingĩ tondu ti mundu wĩthuraga mundu athuragwo ni andu arĩa maramuthura no ngwendaga kuga ũũ menya ati ciama ciĩna wĩra mũritũ mũno tondu wambe urore ithurano nĩ ithathatũ irathuranwo ucoke ukore ati no tukinye handu tugithie ballot-inĩ ukore gĩtĩ kĩmwe kĩna andũ marugamĩte andũ 100 nĩkĩo kĩama kĩrendekana kĩambe kĩrute wĩra wakĩo thĩinĩ wa nomination tũtigakinye harĩa mũthenya wa gĩthurano ukorage ũrathurana ibuku rĩa andũ marugamĩte ũguo hena bata mũno ĩtabanio wega no njuge KJ rĩu ona twakinyie hau reke tũkinyie hau tondu kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ no nginya gĩgĩthiĩ na mbere na rĩu ithaa nĩ rĩũrire na kiumia ngwĩciria nĩ tũkageria kũrung'arung'a megiĩ ndereti ĩno ya nominations na njĩra ndikandikĩru tondu andũ nagĩkwĩra hau nderwo atĩrĩrĩ nĩ ona Buicũng'wa
ithuĩ tũtiĩragwo nĩ president kana deputy no tũkũne iratathi no ũcio nĩguo ũma. Thengio, asante sana. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Itakod tigana na mwene kĩama ugaga ũrĩa gũthiĩ na mbere haha reke tũhingĩre andũ no nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũrehera thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ mohoro maingĩ megiĩ ndereti ici no tũtitondũ no ũrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na indo kiumia kĩa ũmũthĩ ona mũthenya wa kiumia gĩũkĩte tũcemanie oro haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ Ngai amũrathime. Kena ithirĩre.